cia mawĩra-inĩ tondu rĩngĩ kuma wĩra-inĩ rĩngĩ nĩ mabutana gũkũ carelessly ũguo kana kuonanĩra kana kana nene makagothikĩrĩria nini ũguo relation no ciũkaga ciũma icio nĩ ciũka ingĩ ciĩtagwo ta rĩu rĩngĩ ta cibũ rĩngĩ nĩ mũregire kũiguithania wakorwo nĩ community handũ hana barabara yatuĩka ngereire hatarĩ ho kana kĩ rĩu nao rĩngĩ nĩtũkaga tũkaiguithania andũ acio nĩgetha kana gĩthima kwĩma kĩa maĩ kĩrehe mwena ũrĩa nĩ ũregire ũngĩ ũkokagia andũ angĩ nĩga succession rĩngĩ tũiguithanagia andũ angĩ rĩngĩ kwĩ andũ mabutaga ũguo in a community na mũgũnda niĩ kwandĩkĩra kangeti ndikendie na rĩu gĩtũmi gĩa gwĩkĩra mũgũnda mũciari kana rĩngĩ nĩ ciana kana whatever ciana ciaku ciana no ciĩkĩre kana na mũciari no ekĩre rĩu mũndũ tangĩkĩrĩrwo kana brothers no ciĩkĩrĩre ũrĩa mũndũ nĩ ekũnyua ekwendia anyue atige ciana ciake na thĩna oitũmire menaci rĩngĩ nĩ mwatũmagwo mediation nĩgetha wona moka maikara thĩ mũkamenya ũũ arahinga mũgũnda ũyũ nĩkĩ arahingaga indo ici nĩkĩ rĩu mwaranĩria rĩ mũgakĩiguithania hĩndĩ ĩraciage nĩ mũkwendia na mwene nĩ gaitũ mũcoke mũrĩe mũkerana tondũ nĩ kanini nĩ tũkwendia tũkagana no he ingĩ tũtahethiaga cases iria itathiaga mediation example criminal cases criminal cases ndũgũthiĩ ũrage mũndũ na harĩa ũke ũnjite tũiguithanie na andũ family ya tũmoragana nayo urenda kũnjĩra kana ũrage mũkaguo tũke tũikarĩre twaranĩrie criminal cases there is no mediation kana rape cases ndũkũnyita mwana wa na hinya kana mwana mũnini ũtakinyĩtie mĩaka hau mana mũmbiri ngĩigua nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ cases ciekĩka thĩinĩ wa family okorwo nĩ ta mama woya kairĩtu kao kana baba na mami kwa mwana wa nyina na nagokĩte gũthomera ũkaina rĩngĩ ona nĩ manjia kwaria atĩ cia nyũmba ticomo maciarĩria nyũmba na hĩndĩ ĩyo nĩ mwana affectĩtwo nĩ mwana mtoto amedhulumiwa hau kuingia makomehiti kangaroo court mediation nĩ andũ makoya na mageciria gũikara thitarĩ igoti na tigoti na mediation na alternative dispute resolution. Is it a crime to do that? It is a crime. Also rĩu wona kũnyita ũbadĩrĩria ona magĩgũthikio thĩinĩ. Alright. So nĩ maradina right ya mwana ũrĩkũ ya mwana ũcio na mwana ũcio na power to nĩ mwana koguo rĩu marenda kũmũhũthĩra ũguo ũru ona kũrĩa andũ manyitaga makendia mwana ta na wa mathaithigua aciari makarĩkanĩra makanengere gĩtonga kĩna rĩngĩ nĩ gukawe na nĩ mwana wa 17 years akaneerwo na kuga nĩgetha polisi rehwo na kaima cukuru ona tikagima mũndũ ona rĩngĩ no gũthũkio tu rĩu nĩ mwana ũcio nĩ aneka atĩ nĩ athumĩorĩra ũcio nĩtagwo kangaroo court na thirikari ndĩtĩkĩrĩtie. Yes. Rĩu kesi ĩrĩa tũthiaga mediation nĩ kesi civil na kesi itarĩ ũndũ ingĩtuĩka atĩrĩrĩ he mũndũ right yake ĩraiywo. Right. Na rĩu nĩ criminal case nĩ nginya gũtana tũtingĩita mũndũ right ona tũtirĩ na njĩra na capital na tũtirĩ na koguo maũndũ mamwe marerĩ matigagĩrwo igoti. Nao mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa nĩ waigua nĩ kũrĩ macira matangĩthiĩ thĩinĩ wa mediation na angĩkorwo nĩ kũrĩ na kangaroo court kũu nĩ gũkorwo mũkorwo mũhĩtĩtie macira marĩa tũigua ũhoro wamo marĩa mathiaga mediation marĩa mũmbi angĩkorwo akĩingĩrĩra nĩ ũhoro wa succession ũhoro wa ũgai mawĩra mwĩko mũhitanĩtie bosses na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩiyĩtwo ona tũthia marĩrĩ politicians political cases mediator. Of course. Ona tarĩu ũguo baratina makĩrwa gũkũ ũhoro wa Congo na Waterview mediators nĩ megũka rĩu arĩngĩ gwatũmwo mũndũ ta president ũgathiĩ Somali kana kũrĩa kũgũkwarĩrĩria kana ona ũgũtire nĩkĩ Kenya nĩ marega gũthiĩ mediation nĩ tarĩu ũguo ũrakorwo vice president na president na matiragĩte mediator mangĩragĩte mediator rĩu thogoni ici nene arĩka gũkurĩrĩre atĩ korwo president na deputy wake
dispute yo itanakinya wiki nimetete mubi wa ndungu mucokaniriria Gachagua angire oriteini warning ni getha ndukenyi